wega muno ni gwikara mitambo-ini ya Inooro TV ni twakinya hindi ya ndereti ya muthenya wa umuthi na muthenya wa Juma turorogoro wa gwikarania kihiko-ini ta family na wendo na muthenya wa umuthi turarora ndereti itu igi horo wa guthinja wa kihiko ndona ndumiriri ciaku nicambiririe guka na mugeni wakwa guku studio no muheshimiwa wa Kuria kaunti ya Nyeri MCA wa Rugi Ward no muthenya wa umuthi wina ngufia ya mutarani hii na njira karibu sana mheshimiwa kana mutarani no na njira nguhe hihi no gitwire horo wa utarani waku muthoni wa mukiri nigakena nundu wa kujita kwa Inooro na yuge nguvia yo muthi tia muheshimiwa na gogo ri muheshimiwa Kuria Rugi Ward Mkuruini na mbere ya utuka muheshimiwa Naturaga kurugeta kwa Kenya Post and Telecommunications for many years. Soon after my school and college. Na nikuda thomeire counseling. Uhiki kihiko ni kindu githeru kia muthuri na mutumia. Na andu mahikania mwaka wa mbere. Na wakeri na wa gatatu ona gutiko na problem. No gakinya mutumia ni agia mwana kuri athuri matakoragwo mari makienda gukorwo hakwina mwana na mutimia muno muno aina nda wendo kamberia kwehera ni uru muno kweheria wendo hari mutimia to ni agia nda ni nene na ciana ni agia mwaka wa kena wa gatatu niho andu angi mambagiria arume ukona ranyu akawiga aina mwana agathie muci anytime kungihota kamuthuri ungera guturia kihiko geria gukorwo muci kuma thinacara ona agikorwo mutimira ina mwana kena mwana na mutimia ucio wakwa bata guthiija muthi na keja mukiuga guthiija hii ni guthiita handu kuria kana atia wako ni kuria outing ya Friday kwa mutimia waku ona atari mwana ona ya ciana ukamikira sure Saturday no agia na mathaa ma mutimia na maciana aya mutarani witu muthenya wa umuthi hihi no twambiririe kurora niki gitumaga andu momenja wa kihiko itumishi andu kumaja wa kihiko niki atimia ni mathorekaga mici in most cases ona mundu murume na contributaga mutimia wake akorwo atari muhokeku ni undu wa maundu meri wa mbere ura maikara niguo uramuonia ria muri nake nduramuonia wendo ura wamuonirie mukihikania na korwo ni umuonie wendo throughout atimia aingine matirite gukorwo magithinya no riu ria ikaria nyumba ringi na no thirenja ona gatwika kaboeka ukona ni atimia rika yake mathinja uthiko uga atimia acio kuri atimia angi matariega macoka magatara yangi manywe na muno njohi ni contributaga hari mutimia ukora tari muhokeku agikorwo anywa kaingia taira muthuriwe na kunywa excessively ndio okoro hii yara iwasari na stress cia kwaga muthuri hakwi ogate itumi nyingi cia andu kumaja wa kihiko ni kwaga kuonania wendo kwaga kumuonia wendo uria kwagiriire uria wamuonagia kihika akaigua kuri kindu araga kindu kiu araga ni kiogereria uthi gucaria nja no ugi make sure muri nake maingi uti hindi ona emwe ukora mutimia ucio agithie nja itumi ni undu uramuonia wendo na akakanywa ni muonia wendo ura ina time ni kuhura ringi tahoria okay riu uguo ithuarume itagire kwimenyerera na mutimia wako kamumenyagie kaingi muno mugakoragwo nake maingi hwaini ugoka tene ona ikorwo gucoka umeja kinya mucita 6 oima wira ikana okinya 9 10 ona ikorwo muguthiaga nja na hau mugitie ciana toro wira mutimia aice ngari wakenya soda haria muno weekend otithiko icingi mundu atanabia mutumia waku kana muthuri waku atanaba atanomaja wa kihiko ri kwi undu ungimenya ugituma menye uyu ni kumaja ukimushike muno arume na ndimere hau na atumia thimu ici citu urana twina cio tiga kuroraga thimu no ahura kana messages ni kaba thimu ya mutumia rire hau na muthuri rire ndukahuti thimu ni korwo kiambiria kia ukora atiri ndajira nguhe wagatika utagia thimu nduka utie thimu ya muthuri ndakahutia thimu yako tigana nayo ona akorwo yarira mathaa matatu tondu kuria ndumerutite kwandika message cia maheni cia ku break nyumba na andika ona ko mari gatara mwiri tucio tene
akageria ona ni maikaia akageria kwandika messages ndugetikire ona ri arigi kwa thimu ya muthuri guo gutire andu moyaga thimu maikarania tondu andu angi mahura maliciously nigetha just to provoke that couple that lady uguo ngambirie kwaga thimu icio niko no wendo wambirie guthira tondu maundu maria ona haria mangena marandikwo matene na mangĩ makongererwo nawe mutimia na ithi muno utwike mukora agikorwo ya thimu ukenda kwirihiria ugoro ni message na ugecoka ugiciro na stress gwiciria guthii jana atimia aria angi mukanywe ugacoka atimia acio aria marĩ na ndaci gũkũ no marakuonia maica mutarani gitumi kiria gitumaga andu moe thimu ri niguo ndugaikare nduma-ini ndugekora muthenya umwe muthuri aku ena mutumia ugikondo ko ungi kana na ciana igikondo ko ungi ruko gatereke njoe thimu njikare ngimenya gore korathii na mbere hau athingwe guteithia akorwo muthuri ni wa guthii athuri ingi ni mathiaga no ni makorwo marĩ bata na ciana ciao na atumia ao muthuri no athie ona atũre athiaga no nawe uri mutimia ri rĩrĩa ũkamuciĩ ri muonie wendo aikinya mũrango-inĩ haria ungihota kwa igoti yake umucurũria igoti uricuria haria coke umwĩre karibu arute iratu atabaki atia mutarani kwa no nginya ni muthuri wendo akĩingĩra haria mũrango-inĩ ri yo iratu no mwĩre karibu akinya ata iratu ri ndumuonetie wendo ona kwa iratu ni kuga ndumwendete mutarani ono kimuhingũrĩra especially utuku geria gwĩkĩra tuku tukuhi ona tuku tukuhi o kanyo ni gekuria au mari agakorwo mutimia yake nena gakuhi gakuhi kau gakuhi ucoke wikare thi gitini kirithi murorane uguo mutimia ucio waku ukuona ni muthaka ukira kinyara kuonaga no utiguko tembanite iromo ndwa mwera igoti urige haya kando ucoke urute iratu akaruta iratu ri oya thogithi ucike na haria ucoke urehe tuitu hiu ona tara rari irio ri mire pole kwa kuchoka leo unithabena tuitutu nigetha uhuruke kidogo kamwira ngũreheire tũirio wamũrehere irio tiga kũmweherera ikara nake hau nake rĩrĩa rĩ tũgambire kũmwĩra ũcereirwo kũ we uma kwa maraya na kĩ wendo ũcio nĩ ũraga na ũngĩona nake ndũkamwĩre ũguo rĩu tondũ na mũnyita rĩ kwĩgereria nĩ kũkũu kwĩgereria na rĩrĩa mũndũ egereria mũtumia ũrĩonaga ta mũtumia aku athiĩte kana mũthuri ũtathiĩte na rĩu mũtumia tiga kuga nĩ kwĩhĩhĩria na ũgoka rũciũ thaa ithatũ thaa igĩrĩ kinya mũciĩ tene we nĩ ũngĩthondeka mũciĩ arĩa makoragwo na wĩra wa shift cia ũtukũ rĩngĩ ũkona wĩra kũrĩngira thaa inyanya roma thaa inya ta ingĩ itu shift ya ũtukũ rĩ ndĩragiria gũkorwo na mũthuri guo wega tondũ kiumĩra wĩra ona nĩ ũkũmwĩra my dear come and pick me ndĩ haha ona akorwo nĩ kibikibi ũkaũndĩhĩre tũthiĩ hamwe mũtumia ũcio nĩakũigua nĩakuonia mũthuri wendo ũngĩakuonia mũthuri waku wendo mũno nĩarĩthiĩ nja na gũthiĩ nja ndũkamenya nĩ arathiĩ ũkamenya oka nawe tiga kũmwĩciragia tondũ wamwĩcirĩria na mwĩhumbĩra wa nguo yaku rĩo rĩ we uma kũrĩa toro rĩ ũga kũmũhingũrĩra rĩ ũkanaga kuo gagĩa tũko haha ũguo tũrĩa tũkorwo tũrĩ twatũre nĩ mũthuri guo rĩrĩa ũthire ũgĩtigĩra na ciana ithiĩ tigĩkomire agĩũka akamwĩra karibu my husband na mũkici ona akorwo nĩ kwata arũme nĩ cimba na nĩ andũ mahũrĩragio wamũkici ũguo akona hi ĩkamũtimia kwatha kaũkĩra kũrĩa nyuma ũgacoka ũkamũhe tũirio akorwo nĩ ka breakfast kamũheaga tũtumbĩ tũnyanya ũtinangĩtie tũhoho ndũkamũrehere ngima ya mũrara na ndũkamũrehere ngima ya mũrara na mũgĩkoma tiga kwĩthamba na mathabuni manungaga inyuĩ atumia tũgĩkoma tũtigĩkĩte wĩthambe na thabuni gakaraku nako nĩ gakaraku ũkorwo dry ti kũnunga gũkũ maguta maraci wĩhakire gũkũ eheria macio mothe ũkorwo natural rĩu mathiĩ harĩa ona kwa cuka ya ũrĩrĩ ĩkorwo ya white marume nĩ mendete kĩndũ gĩtheru no mũtumia kũrũra ndũngĩrigwo tondũ wakinya nĩũrona behavior na yeterera kaingĩ na kaingĩ ũrona ndagũkenerera tondũ nĩ ũrũmuonetie no atimia ũngĩmuonia wendo tigana tũkũkĩra atimia na cara ĩgĩkwa kĩ mwaganu na mũndũ mwaganu ndũngĩrigwo tondũ goka gwaku rĩ ũkona kũrehe irio enda gũgweterera hau athiĩ toro karona kũrĩa ũkamenya mũndũ ũyũ rĩ ti biũ no nĩ wagĩire mũthuri ũkamweterera mũgathiĩ nake toro hamwe ukamwarĩra ukamuhumbĩra ukaiga gapiro ukahumbĩra mũthuri nĩ kĩndũ kĩa bata mũno angĩkĩhumbĩra no ehumbĩre no nĩ kũmuonia wendo wendo wambagĩrĩria harĩa metha-inĩ mũikaire thĩ wakĩmũria rĩu ũmũthĩ rĩ tiga kũmũhe mathĩna maku tĩ gũtirĩ fees ya ciana gũtirĩ kĩ
wendo no wanina ndari anu gwera u no koro higote na madina eka ujire kiroko ndinywa shairi hido mutigikane nyuothe ndigakwira hwa ine gakwira ruci reke tukome kiroko ido gwikia ri ona ko thia na sharokera tene udugire ariwe nikanywa gikombe gya shairi ruhete mauru muthi nani gusi no nigiti kwira mundu namenya utika school fees mwana no ishe ona muthuri nakakageria ukinya tene ciana na koma kigatha ciana imenyere aya rure muthuri kana mutumia wako ni umite nja wa kihiko na ni wamenya hihi kwino ndurathi na mbere kana ni arobana handu kana undu tocio wagirwo ni gwika atia mugicire muthuri gune arobana ri tige kwambiria kumuonia tawe ni arobana wekire ogire gwikare kugeria kumucokia mucii na ndugatirio kimwira ati ni njui ni umbanite kuna na ndo guturia ndugatirio gitwiria muthuri agikone akuheirio na ni agukatene macio mangi mothe urero tige kwamba guthikiriria na kumenya ni umbanite ri ni kuonania kuri hindi ungiciriria tombanite na ndomanite ekoro ni umuonete na ko ni umuonete ri abo twirie woneka ucio ni mware wa nyina tauni ka kwa kanini ri mutimia kwa deri uri mundu ni aroneka rangi magithira mundu akagwa kinya extra comes house kwa ndatho kumaga kajera uri akoro kwa fire station mundu ucio monete maita matatu tugiga muone tugithie tugikara mukawaini uguo tonire my wife mundu wari muraihu maina kimurukira yumokite ngimuria ngania ai owe ndo maina kenu ari brother yake ugu hata kwero ni mundu na ndo kana brother yake abetwiri ruri wagwa mundu abetwiri no ne gwire tena gamanya ti brother tagiro ni ugitwiria muno no menya ti brother ri kira kibata muno ri ni kwamba gwita mutimi ucio umwire nyina wangania ai twira ciana haha niki derero na deronire uno todo harot dijega muikarie thi icoke umurehere your best man urama kana best lady urawa wamugamiro hiki umere twa kunyitira hana ndugikona no ngumunyitage koini kure koini ona bible nirege tumuikare nake ge koini no amya koini kugatia no still ko ni kuhatekero rwashia ngari nikaba ona ninyo na tibata kumuigata so bedroom nako ne yakura guku na chenete kamenye agikoro pio umunyitage koini tona ikukure murimu no ko divorce tikwega ugo muikare hamwe ni undu wa ciana no mutiri hamwe mundu agathie gukorera thie mugacemania ho agikoro tiru mugiohanira ri ria mbere no gutiru utagiohanirwo ugiciria no muketo gikoine ri na no etigira mirimu ri mirengania ndiga me yangu gwika tondu ntwina ciana haha na ciana ici nitwathora tikari thina tondu ciana icio igasava wona weka maundu macio na mutimia mwaganu ona agikorwo uri hau na kumatare kahida athie takukebera hadu ndakenda hitukire na ngari ngiria ja muhuri yakora andu mari haria ja yakini ngidamure kado cimage coka na ngiona mutisho mutimia muruto na igira kuna murumia yu tibega umwiciria no ungimunyita maundu macio ni magire kwariririo riu uhoro cio woga mutarani wa guikarania hamwe ri na mutiri na wendo ri tibisha njuru kuri ciana hihi ni rona tondu ni ikukimenya riuri bata uri kumugikare hamwe ukoro kire muthoni wa mukiri ti undu ri raithi ciana ni cigusava wona weka maundu macio na marakara ni nditikitie ati mu divorce no mu divorce ati nara ciana na ikalio kutia kureka ndora makimenye no mutimio cio akotiju kuno wa munyitire gikoine dikona kege gituma atumikaranie uriri umwe kana kora muno ikari umwe yakira uti muno kamenya kai umwe umwe athore kaitanda igiri no tigute ciana natikorwa kwena ndo ugerwa muno ciana iho kana kuonana inegene ciana icio nikega gacukuru mwana kuona ari mugi muno ne yakegire no ndo amanyi na kurwa na ile uri ciana iria ciraikara nao na matiri na wendo na matiraniria kana mena kaundu gatigiti tondu gwa ciana tona cireretwo ni aciari matari hamwe no magabanga uria hĩndĩ ya kuona ciana kana umwerere ga school fees ungageka undu ungi acha wako ni hora ko visit ciana cukuru ona iko mwana ucio nda uria mahitanirie thie inywere tu na mugeria ona kwaria ciana itingimenya agikorwo ni undu mutaonania openly tondu ciana nikeheo kia Ngai na hindi ya wathi kuonia mwana ithe ti mwega kana mwera ithe nyina ti mwega niko itia wahitia mathina manyu ko ni kuhoteke you solve them outside the kitchen or the table room kwani na kula thini mukaria wakimwira riu mwana hana kana kina no inegene inene ni tumaga una kinya uciana igetigira ithe na nyina na akamutimia kunywa
Ugumenya ni njohi iratuma tiga utigana na njohi ari horo wa mutumia kunywa no ndurari horo wa athuri kunywa muthuri ri eke muthuri nake kunywa njohi itagwo njohi na ni kuheaga mahe hakiri ukunywa ikuhe hakiri mukona marara na kuria coke uthie na muna kuu hindi ori mahitia unginywa gacho ikanini hani ndiye wa kunywa kone kwatha kawage kunywa ni ndinywaga na kugata kawage kunywa mari njia kunie guikara muno na kuno ukirege mata kinywaga yi na no mikora no ukораgeria kwenda ciana na family no tie kuonania no tigokora ndiga mari njia kuikara wega tondu justify kunywa ati ni kindu kiega ka justify ukora munini kana munene aya mutarani tendiro yote kana ni witikitie kihiko gya tumia ingi riu mudo kutia mutumia onge nonge riu horo wa Islamu ri nio maugaga na Korani aho ngita tumahikania tumia ingi no ithi Protestants kana Catholic kana Christians tuteketie mutumia omwe utiri ugeta gucia atimia eri wedo nagwira ni wa Israel ndahikania mweri 3 wa kanana tondu ndaikara miaka 3 kumaria mutumia akwa agiye mutumia urahikania mweri we nana mweri 3 na ndagwita ki oikishu ndoro wahikania ndahikanitie akiya accident na riria etiu ngikara nigetha ciana cia mbegekie riu ni ndie mundu urahoya fees utieki ona kedige roke tobige guciara gwera mundu ria ciana ngima na indi na ngima wewe na ciaku ni ngima wena ciana cigana ciakwa ni ngima ni ciana inya na ke ciake aina ngima ciana ithatu no ndakiri mukuru tani acha no kairitu kairitu areni na ne ndimwendete tondu ona kino yendete okay riu ri niroria ciuria muno niroria atiriri muthuri wakwa atumagira bica airitu angi thimu-ini yake iciga ciake cia thiri ni urerwo ati muthuri wakwa athiaga Friday agoka o Monday ucio no ngumwenda no nwari horo wa thimu muthuri ucio aku uthiaga Friday yeria we mwene kumuonia wendo no gerie kumuonia andu ni waikaraga thio na mweta kapusi muguthi kinyana kwa bwana wanyu kana reverend akorwo nitekagira guthii kanitha kana kuria kungiri guti mutare mwaririe no ti haro kumuraga nijura kwa mara maria maku nijura ni ndo watu mathie muno we mwire itho wangania iyo no mnyone tamwirite ni abese agathii nyaathiite na hindio wegeria gukiria kwa timia niko gutumiria niko meta kwa atumia ni gutumiria kile marakara mwito mwira tiriri uthiria ciana wathire hawa haina ngiri igana rimwe utwina ngiri 10 na andu acio othe na magikwenda ri marakwenda ndu wa mbeca geria tondu Friday no araireja na Saturday ndaguthaitha please tucenjie muthuri wakwa uguthimithwo ni murimu wa AIDS uthioreo uiyo wathi nari matigacoka gukwenda gutimu tari mutari agikara na thuri okay sawa sheria ni iroka muno athuri thiku ici mahikanagia mena meciria ni makona mutumia ungi kana ni magetha muiritu wa guthiaga kuri we kuja ni wajibu kuma meno wa thikana kiri iki ni kiuritio muno urahikia mundu no ni uramenya ngoro yaku ni uramenya ni ukauma na kuja kana uramenya iritu ningi na kuja ngiuria kia wajiko dikejuga umuthoni muti ikanagia no akorirwo tari na kigo kiega agicege na gathie kungi niwe ugutuma athie kana agakorwo njohi icio na nguri njohi ni njohi kuri marriage ona ngimakoragwo magithie na ndukamenya tondu ndakaraja arakinya tene ukatha ithatu ukona akoreka mundu kangi agucitunganaga nako thathi tha ithatu na kuriko tha ithano ni mucoku na ciana iokira ariho na kama swala cukuru na outing ni very important ya kuna ciana ciaku uguo muthuri ucio kuhikania agacoka guthia kuria ngiri niko ku depend na mutimia urura mwateli kwa timia ona ngikorwo muthuri ni mwega atia akoragwo na marakara anga maumiro uri kiroko marakara macio na macio moriri igano nimo rigero kia na stress to ginya kwa kwa maraya araga besha akirithi fees araga kindu kingi iwe mwathi haria to arakiraga kurora iwe cege ni athire kwa maraya na ringi ni stress au manamu na stress ni moru tondu kinya kama kuhura ona mwiri gutio huraga ikaraga uguo ndaheho okay James kuma Olkarao muriaga muthani wa mukiri
akwati kĩũmbani no Ngai nĩwe ũteithagia mũndũ anine roho ũcio nĩ wega mũno James kuma Ol Karau mũtarani witũ Ndero mathaa maitũ nĩ mathira mũno Ndero ũtwarĩrie ciugo ciaku cia ũgitĩriha ciĩgiĩ ũhoro wa kuma nja wa kĩhiko na njĩra nguhĩ mũno ũhoro wa kuma nja ya kĩhiko nĩ gũkorwo ũrĩ ũtarĩ ũndũ mwega na hanini rĩrĩa waimia mbeca cia kuja rĩrĩa waima watũma ciana icave rĩrĩa waima wahĩrĩria mũtumia waku kana wahĩrĩria mũthuriguo kũngĩhoteka kabona gũthiĩ kanitha kũhoya Ngai na mũcoke na mũcokanĩrĩru no gũthiĩ nja ndoni care mbeca icio ciaku igũcoka ikuonekia thĩna wa haro woĩ mũtumia ũrĩthia na makanga angĩ nĩ akwĩrĩ matatũ chini ciake kanyitwo nĩ idi wacoka ũgakua. Okay, thank you mũno no ngĩkũheana ũhoro wa gwakwa njuge atĩrĩrĩ andũ a mũkũrũ-inĩ na niĩ hĩndĩ ya mũthaitha tũnyitane rĩu nĩ mwana twĩna mũnyaka tondũ nyũmba ĩrĩa ĩngĩ nĩ ngũu rĩu twake itũ twakĩte ũhuru agakorwo na kũrĩra icio cionekana na barabara ya mũkũrũ-inĩ nĩndĩroria mũthuri ũyũ mũrata wakwa contractor rĩrĩa tũratũnegenagia ngĩka maandamano wĩtagwo wa mahiũ barabara ĩyo gatagatĩ nĩndamũrĩria thimũ ngĩmwĩra ti njega na ndikwĩra wĩka maandamano mangĩ tondũ nĩndĩraria na minister Macharia na Macharia njĩra mheshimiwa Njoroge akorwo bara ĩyo ti njega nĩ gũtũma engineer na tondũ nĩyahirwo mbeca ciothe rĩ agerio ũrĩa ahota bara ĩno ya mũkũrũ-inĩ kuma Karati na Kagoto Uthaya kinya Nyĩrĩ Kagumo yathondekirwo tatarĩ barabara ĩrĩhĩtwo ithuĩ tũtirĩ second hand ũndũ mũkũrũ-inĩ. Mathaa maitũ nĩ mathira no ndaigua mwerekeri akiuga atĩ mũteti no ũrĩa arĩ ũhoro wa ũteti no nĩ wega nĩ gũkĩarĩria andũ a kũrĩa ũkiumĩte kana arĩa ũrũgamagĩrĩra nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka Inooro TV na nĩtũke na nĩ ũndũ wa ũtaarani ona ndaga atimia nĩo maigaga mĩciĩ matige kwĩhĩria harĩ arũme ũndũ ũmwe ona athiĩ nĩ agacoka anoge after 10 to 15 years ũmweterere mĩaka ĩhĩ mũrĩ onake no mathĩna kirĩria onake mũthuri rĩ nĩguo nĩ gũkua mũthuri mwega akĩmenyaga ena mũtumia Wagi juko na harashia your brother, your sister. Kwanza atimie kama ni maate mĩciĩ. Atũgĩthi kwĩra mũrũ wa maitũ nĩ ndakwendaga. Wenda tũrũe tũragana nĩkĩ? Angĩkorwo kũnyitĩte na hinya rĩ. Wathiĩ mũtaarani nĩ wega mũno ũtaarani waku. No abo hurũkĩro hau ũtobe tũrĩkĩrĩrie nĩguo tumanie oro hamwe. Ũcio auma mũtaarani Johnson Njoroge. Nĩhoka no ateithĩka na ũtaarani wake gĩa na ũtukũ mwega na ũgĩe na wikendi njega nĩnjĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri.